Nĩngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa tũrahingia mĩaka 15 kuma kũhetũkio gatiba ĩrĩa tũkĩmĩtaga njerũ ya mwaka wa 2010 na ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na aikari itegũte mahinda njigue hihi gatiba muoroto wayo nĩ ũhingĩte na kana nĩ maraigua he maũndũ mogometio. Ngĩambĩrĩria nawe tu wakĩrĩho gatiba ĩno ĩgĩkĩhetũkio na warĩ ũtongoria-inĩ, hihi rĩ muoroto wa gatiba ĩno nĩ ũrona to hingĩtio? Marĩtwa makwa nĩ Njenga Matendo. Hĩndĩ ĩrĩa katiba ĩyo yahĩtũkirio ndarĩ ũtongoria-inĩ na muoroto ũrĩa twarĩ naguo nĩ wa kũruta aikari a Kenya ũkombo-inĩ. Kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ katiba ĩyo ndĩkinyanĩirio na ũrĩa ĩkĩtwo nĩ gũteanĩrio o hakuhĩ ĩyothe, nĩ ũndũ ona maũndũ mamwe marĩa tũrona nĩ maronania wega kũna atĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ ona matirĩ na wendi wa gũkinyanĩria katiba ĩno. Amwe ao ona marĩ mwena wa ũregani na nĩkĩo matarakinyanĩria katiba ĩyo torĩa matanya maitũ ta wa Kenya matariĩ. Nĩ ngatho, reke njaranĩrie nawe. Ndona wĩkĩrĩte gakũbia ka mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ. Hihi rĩ gatiba ĩno nĩ ũraigua ta ĩrahutia ihoto cia andũ na kana he maũndũ ũraigua matarathiĩ wega? Kwĩna maũndũ nĩ ta mothe matathiĩte wega. Hamarĩtwa njĩtagwo Nyox, mũikari wa Moro. Ingiuga ũhoro wa kuga atĩ tũgũ celebrate katiba rĩ, nĩ ingiuga nĩ irony nene mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũ celebrate. Thaa ici mũndũ ona angĩandĩka Twitter kana apost kĩndũ WhatsApp rĩ nĩ kũnyitwo aranyitwo tondũ nĩ ta speech of freedom of speech rĩ nĩ ta ĩthiĩte ĩgatuo nĩ ta mahĩtia. Ũngĩkorwo ũgĩtwĩra hihi rĩ we muoroto wa gatiba ĩno kũhetũkio nĩ ũrona ta warĩ tokinyanĩirio na he maũndũ ũngĩkũngũĩra gatiba-inĩ ĩno? Wa mbere njuge njĩtagwo George Kariuki na njuge gatiba ĩno rĩrĩa yakorirwo inaugurated nĩ the late His Excellency Mwai Kibaki, nĩ twakũngũire mũno tũgĩciragia rĩu maũndũ nĩ magĩrĩra kũringana na ũrĩa gatiba ĩno yathondeketwo, atĩ nĩ tũrĩkoragwo na maũhoto ma kĩũmũndũ, nĩ tũrĩkoragwo na maũndũ ma two-third gender, nĩ tũrĩkoragwo na good andũ arĩa mararũgamĩrĩra andũ ta arĩa mena disability na atumia. Na ũngĩrora thaa ici ũrĩa kũhana nĩ atĩ tũtirĩ twakinyanĩra two-third gender rule, tũtirĩ twakorwo na good representative of people living with disability na arĩa angĩ arĩa ngurubu iria citarĩ na andũ aingĩ. Na njoke njuge bado nĩ tũrona katiba ĩno o ũrĩa marathiĩ makĩmĩcenjagia kũringana na ũrĩa marenda. Ta rĩu ũngĩrora thaa ici nĩ matwarĩte mswada ũngĩ bunge wa privatization ũrĩa nĩ kuga atĩ rĩu tuga nĩ kwendia okorwo nĩ parastatus citũ to nginya atĩ ũhoro ũcio ũthiĩ bunge, no makorwo makĩhũra mũhũri. Rĩu nĩ matunyanire rĩu nginya mũhũri wothe wa nginya wa Attorney General ũkoragwo State House. Tũkona katiba ĩno nĩ marathiĩ o maramĩhũthĩra ũrĩa marenda no ti ũrĩa mũingĩ wagĩrĩire. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mahinda reke ndirihe tu na MCA wa Moro. Hihi Mũheco ũkĩrora gatiba ĩno ya mwaka wa 2010 tũgĩkũngũĩra ũmũthĩ mĩaka 15 nĩ ũrona ta ĩhotete gũkinyanĩria muoroto ũrĩa warĩho wa kũmĩũmba? Nĩ njuge hamarĩtwo nĩ Joseph Ngware Ng'ang'a MCA Moro. Ũhoro wa maũndũ ma thibitarĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa schedule 4 nĩ yaheirwo county government cia Kenya. Na njuge function ĩyo thirikari nene ndĩamĩrehire ĩyothe ũrĩa yabatiĩ gũka tondũ nĩ yabatiĩ gũkagĩra na pay slips cia andũ arĩa marutaga thĩinĩ wa mathibitarĩ no citiekire ũguo. Koguo nĩkĩo ũrakora mathibitarĩ maingĩ services andũ arĩa akũruta wĩra na services iria andũ marona ti nginyanĩru ikĩro nĩ tondũ wa gũkorwo thirikari nene nĩ ta yahenirie thirikari cia county. Koguo devolution thĩinĩ wa maũndũ ma thibitarĩ ndĩatuĩkire realized na njĩra ĩrĩa yabatiĩ gũtuĩka realized. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro, na tondũ magĩkorwo makĩaria maũndũ maingĩ nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũgũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.